Arĩ kĩmera kĩa magetha kaunti-inĩ ya Nzoia, arĩmi marĩ na mwĩhoko wa kwĩhura thithino na kuona umithio wa kĩo kĩao. No ĩndĩ naguo nĩrĩo tũrĩa nĩme tũcemaga na kũhenereria arĩmi aya na itanya rĩa kuonoreria mbeca ciothe cia mũrĩmi mĩhuko-inĩ yao na njĩra ya kũmakungia wara na njĩra citiganĩte. Because hii iko watu wanakuja with a lot of sweet words wakisema ya kwamba hawa wanaweza nunua mahindi yako ama wakuuzie mbolea ama hata wakuandikie mtoto kwa idara mbalimbali. Borithi nĩ marĩkĩtie kũnyita andũ atatũ arĩa marekwĩrwo gũtunya arĩmi mbeca mĩeri na mĩhĩtũku kĩmera-inĩ gĩa kũhanda, makĩmerĩra bataraitha na ciĩranĩro ingĩ cia kwandĩkithia ciana cia rũhonge-inĩ rwa borithi. Mimi binafsi nilichukuliwa 583, mwenzangu akachukuliwa 580 na mwingine akachukuliwa 250,000. Walitudanganya huko Kipkege huko wakatuibia pesa. Na kumbe tumefika hapa tukapata wameipa mali kubwa sana, kumbe sio kwetu peke yake. Atongoria a gĩcigo gĩkĩ maroria rũhonge rwa ũgitĩri rwethane na ekwĩrwo angĩ arĩa matigĩtie arĩmi na maithori na magĩtara hathara nene. Tuna imani kwamba wataalau polisi wadetain hao watu, waalau polisi kufanya further investigations wa hao watu wakiwekwa kwa sedi, lakini wakifika kotini tena wapatiwe bond, na ni watu hatari, wataendelea kuwaibia watu wengine na wakiskip court na kesi itachukua miaka na miaka na haisongi. Taki mkaji wa Nzoia apoteze mali yake kwa ile wadagai ambaye wanataka kudanganya wakaji. Mũingĩ ũkĩũrio ndũkamaĩrĩrie kũhũra riboti iria cingĩteithĩrĩria ũthuthuria. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.